Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria motungata magaciru ma ũgima wa mwĩrĩ, MINISRA ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ĩrĩ mĩario-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahota kwamũkĩra motungata megemaine na mũrimũ wa TB, malaria hamwe na mũrimũ wa mukingo. Kũringana na Minister DUALE, mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ya gũkinyanĩria ũiguano wĩgiĩ gũcokio gwa kĩgĩna kĩrĩa Amerika yaheanaga gĩa gũteithĩrĩria ũgũri wa ndawa cia mĩrimũ ĩyo. DUALE akiuga thirikari ĩratanya kwamũkĩra ũteithio wa mũigana wa ciringi birioni 51.6 harĩ mwaka. We will be among the first African countries to sign an MOU with the US State Department in order to bring back the funding that we used to get through the former USAID. In a couple of weeks, we might seal the deal and sign the MOU. DUALE arĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na gĩkundi gĩa kũhũrana na ũgwatania wa mũkingo kĩa NSDCC kũrĩa eranĩire MINISRA nĩ harĩirie kũnyitanĩra na anyiti itemi othe nĩguo gũkinyanĩria matanya megiĩ kũhukia ũgwatania wa mũkingo gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. All the stakeholders, people living with HIV and all the people who are concerned in this ecosystem will assemble at Nyayo Stadium. And this is to confirm our commitment, our resolve as the health sector, both public, private, civil society and NGOs, that we must work together, shoulder to shoulder, in order to deal with this public health threat. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ũgwatania wa mũrimũ ũyũ ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 41% gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ, kũrĩa naguo ũgwatania ũyũ kuma kũrĩ nyina nginya kũrĩ mwana wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 7.3% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 9.3%. We must make sure avail all resources and technical in order to free ourselves and our country from this public health threat. Thank you very much. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo wa Mbũi wa Njũgũna.